mmoja asimame. Naomba kila mmoja asimame. Amen. Naomba kila mmoja asimame kwa miguu yake. Nataka ufungue sauti yako na ukaombe. Gwendo hingure kanua gaku na nigetha uhoe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani nĩ twagũtĩĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. We wanjirie Ngai ũhoro ũyũ mwega. We nĩwe kĩanjĩrĩria na nĩwe kĩrĩkĩrĩro kĩaguo. Ndarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa ndungata yaku ĩno gũitĩrĩria maguta ũmũthĩ, ĩno gũitĩrĩria maguta ũmũthĩ, ĩno wacagũrire Ngai nĩgetha ĩrũgame na ĩtuĩke. Ndeta igũrũ rĩaku gatatũ Mwathani, ndeta igũrũ rĩaku gatatũ Ngai. Ndarũgama kĩhoto-inĩ gĩkĩ Ngai wa kĩgongona, nĩndakwambararia, nĩndagũtĩĩa, nĩndakũgoca, nĩndakũnenehia. We ũtatũ mũtheru wa kĩgongona, we Mwathani Ngai wa kĩgongona, wokire na ũhoro wa ũguũrio wa mũnabii, wokire na ũguũrio wa mũnabii, wokire na ũguũrio wa mũnabii. Gwatuĩkĩte nĩ ũgoka na rĩrĩa wokire Jehova wamũkĩrire Roho Mũtheru agĩtuĩka kĩmũrĩ harĩ we. Na niĩ nĩndarũgama ũmũthĩ nĩgetha njarie ciugo ici. Roho waku Mũtheru ũingĩre thĩinĩ wa ndungata ĩno. Ngai, Ngai witũ Mwathani, we wathurire Ngai wakwa, we wanjĩtire Mwathani, we wanduire mũgũthaithia Ngai, wanjĩrire nĩngaciara, wekerire kĩrĩkanĩro naniĩ, wanjĩrire nĩngathiĩ ngĩciara, na ngaciaraga andũ anene, ngaciaraga thamaki, ngaciaraga andũ marĩaragia, ngaciaraga andũ marĩonekaga, ngaciaraga andũ matakahinge. Wanjĩrĩire kĩrĩkanĩro, nĩkĩo nĩngũrũgama ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Reke igũrũ rĩtuĩke mũira atĩ ũmũthĩ nĩwonete ndungata thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, ũmũthĩ nĩwonete ndungata ĩgwĩtwo Njeri mũmbi atuĩke mũthĩnjĩri, na na hinya na wathani na authority and with the power. Nĩngũnua mũno ũmũthĩ, nĩngũitĩrĩria maguta, nĩngwĩtĩkĩra mũtwe wake, nĩngwĩtĩkĩra maguta ma ũtonga, maguta ma ũthĩnjĩri, maguta ma gũtungata, nĩgwĩtĩkĩrĩka hingũkĩrwo nĩ igũrũ, ndamũnyitithania na araika gĩtĩ-inĩ kĩa matu-inĩ, gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai. Ũmũthĩ nĩndagũciara, ũmũthĩ nĩndagũitĩrĩria maguta, ũmũthĩ nĩndakwamũra, nĩndagũtigithũkania, nĩndagũciara na kĩgongona gĩkĩ, nĩndagũciara na maguta maya, nĩndagũtungata, nĩndakwĩra ũgatungata, ndagũtua ndungata. In the name of Jesus. Ndakwĩra na wathani igũrũ rĩa maroho mothe, ndakwĩra na wathani igũrũ rĩa ngai ingĩ ciothe, ndakwĩra na wathani kĩrĩa gĩothe ũkeheria gĩothe nĩgĩkehera, kĩrĩa gĩothe ũkarathima gĩothe nĩgĩkarathimwo. Roho wa Ngai oka igũrũ rĩaku, Roho wa Ngai oka igũrũ rĩaku. Ũmũthĩ nĩndagũtua kĩrore, ũmũthĩ nĩndagũtua muoyo, ũmũthĩ nĩndagũtua hinya, ũmũthĩ nĩndagũciara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. I anoint you today. I anoint you today. I make you to become a servant. Ndagũtua ndungata, ndagũtua ndungata, thiĩ ũgatungatĩre andũ, thiĩ ũkahonia andũ, thiĩ ũkarathime andũ, thiĩ ũkohore andũ, na kĩrĩa gĩothe ũkahutia gĩothe gĩkarathimwo. Ndakũnengera kĩrathimo, ndakũnengera hinya, ndakũnengera ũhotani, nĩndagũtua mũthĩnjĩri. In the name of Jesus. Oh, Baba. Oh yes, Lord. Ngai waikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene, Oh yes, Father. kumagio nĩ ciũmbe inya irĩ muoyo, Oh yes, Jesus. mbũri 24 araika arĩa me mathagu me matu-inĩ, moigaga gũthera we mũtheru.